Aciari a Daniel Duati mũrutwo wa mwaka wa mbere University ya Meru ni maracaria mwana wao uria umire muciĩ na agithia thutha wa kugarũrĩra mitugo na mĩkĩre yake ya maundu. Kuringana na aciari yake, Duati nĩambĩrĩirie kwĩrega na gĩcoka kwambia kwaria maundu matarĩ na kũrĩa marĩ. Tha ici uria ngũkwĩra, ndĩrakwĩra itarĩ ndani, ngamũragia ũranjĩra ũtarĩ ndani nĩkĩ? Aikĩnjĩra niĩ ona nda withdraw na maundu mau mothe ndakwĩra. We omenya nĩ wokorio thakame yakwa. Ngĩmwĩra nĩkĩ ndani? Niĩ ndirakwĩra ndĩ ndani. Ngĩmũria ũranjĩra wĩũ? Niĩ ndirakwĩra ndĩ ndani. Akĩnjĩra Wambũi nĩũrona tũnyoni? Ngĩmwĩra nĩ ndiratuona. Akĩnjĩra ndona twĩ tũingĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndiratuona, nĩ kwandigĩra hau agĩcoka athira agĩthekaga agĩthiĩ akĩhanda mũtĩ. Mũthenya ngorire akĩnjĩra rĩu ndiĩ kana nĩwamenya ihinda rĩrĩa rapture nĩ ikinyu. Ngĩmwĩra ihinda rĩa rapture nĩ gĩkinya takamenya. Atanaga, Duati nĩonekanĩte kĩroko tene akiuma ngurumo kũndũ kũrĩ ngurunga aihũgĩte mwĩrĩ nuthu na orio nĩkĩ gĩathiaga na mbere agatarĩria kũrĩ na andũ mamũrũmagĩrĩra na kĩroko kĩu ime rĩtanaitĩka hakonekana anogereire makĩria. Mũria ndĩ nĩũranjĩra wĩ mũteng'eri ũgateng'erio nũ? We ndũramona mandengereti no ndũ tũrarie nake ndarũgamire athire athiĩte. Ningĩrĩkia kũmũria ũguo ndeni nĩabuĩrĩtie na agathiĩ. Ũthuthuria wa nyina mũtambo-inĩ wake wa Facebook ũkĩonania kũrĩ na ũndũ wathiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ wa mwana wake. Hĩndĩ atanate thimũ, nĩndoyaga thimũ yake. Ũrĩa ũthiaga ũkenda kũmenya ũhoro wa mwana, ũkarora thimũ-inĩ mekũu cukuru ũkona mena andũ stage. Na rita rĩmwe ngĩona handũ ena andũ erĩ nake handũ kando akĩrĩa irio. Duati yaumire muciĩ muthenya ũmwe na ndacoke agĩtiga thimũ na gĩbandĩ, aciari yake marĩ na mwĩhoko no arĩcoka. Nĩ tũkũirika marima marĩa mothe twagĩrĩirwo nĩ kũrika na tũtigĩre nĩ tuona mwanake ũcio. Tũmuone muoyo kana tarĩ muoyo, twĩtĩkĩre andũ aitũ, twĩre Ngai twamuona nĩwe ũyũ. Nĩ tũgacokia ngatho. Ko mwana ũcio tũtirĩ tũramuona, ta family itũ twĩna mwĩhoko mwana ũcio ndakuĩte. So ithuĩ no tũhoe mũndũ wothe wa wendi mwega ũngĩkorwo ũngĩcemania na mwana ta ũcio. No tũhũrĩre thimũ niĩ ta mũciari wake. Namba ya thimũ nĩ 0712 847 132. Aciari andũ a nyũmba na aikari no matuire mwĩhoko atĩ kĩmwana gĩkĩ no kĩrĩcoka rĩmwe ona gũtuĩka kĩaumagarire muciĩ na njĩra ĩrĩ kĩriga na gĩticoke kuonekana. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.